tukinyitirira nyarari gwitwo mwari wa Wambugu muthenya wa umuthi na aragithie na mbere gukorwo agikihona na ruo toria gwakihoteka akiri na kahoma no muthuri akiugaga ati homa ni apua ria koneka mu wagithinji muthenya wa umuthi ndina Pastor Simon wa kanitha wa AIPCA muthenya wa umuthi na nyarari ito egwitwo Monica Karoji ni mutarani tugukorwo tukiariria uhoro wigamaine na ndigano cia kihiko niki gitumaga ndigano ciuke kihiko-ini ni mahutitie kana ni matemete hanini na muthenya wa umuthi tugukorwo tukihutia na tumenye ironda ici cia ndigano ri tugukorwo tugicihonia na njira hana ta mothe tugukorwo tukimurika kuma thaa ici nginya riri handa thaa ithatu kuwe ko na kiurio giothe tutumire kiurio gia kugira namba itu ya gibuku 719 737 kuri kwa Facebook ni Wega TV KE mutambo itu wa Twitter ni @Wega TV na tugukorwo tugicokia ciuria cianyu ciothe thini wa tabarire no yari kiumango-ini. Karibuni sana twambiriria haria muthia kwiragwo ati cia mburi nehia urore kamera no namba 1 ugeithie murori wa Wega TV na witamburuki. Thengio muno Kamau ni ngwenda kugeithia muthikiriria wakwa haria hothe ari andi munyite ugeni muno tabarira-ini itu ya rucine ni ngwenda gutia Ngai ni tondu wa chance ino atuhe na nigetha tuke twariririe maundu maria magitumite ihiko nyingi igwe na nigetha tugie na undu ucio wa kumenya niki gituma koguo ni ngwenda kunyita arata itu ugeni muno akanitha wothe wa AIPCA muigwe mwi mucie tugitwarithia na Kamau wa githinji na ni njui Ngai witu ni egutwika wega na especially kanitha witu wa AIPCA Ruiru town kabisa ega muno makiri tuke kuri nyarari itu mundu gwitwo Monica na mugemete muno by the way na yo kigeithanie witamburuki. Thengio muno ndina ngatho ni gukorwo kwa Wega TV rucini rwa umuthi ngetwo Monica wa Karoji kuma Jemo Consultant na ndi haha nigetha tukorwo tukirunga kihiko na njira iria yagirire tondu muci ungithakara Ngai witu ni akenaga na ni aturathimagira maundu maria mangi mothe na Kamau ujitikirie njugi ati Sunday ndathomire kuria kanitha wa House of Enlargement kuria Gacie na ni makenagio muno ni TV ino ya Wega na maranjira program ici ni itumite kanitha urugame wega tondu andu macithikiriria ni marathie magacoka makagia na seminars maka digest kiria kirario haha na micii ni irarugama wega na mundu gwitwo Bishop wa Njohi akinjira Wega TV iture muno muno na cirika kuma gikena muno makiri niguo. Thank you onake mutungatiri arathimo muno anehega na kindu kiangenia haria twatemera ri na igwe nyothe turagweta horo wa kanitha guo nenje no tugucokia andu na mwena wa Ngai. Asante sana twambiririe na Pastor turore riri twambe turanie riri ndigano niki tondu riu andu ni gwatuikire gutimenyekaga ndigano niki tondu riu gutwikaga mundu araigata mundu umuthi ucio ningi menake ukaigwa riu he mundu wiriga kuragwo tukiona mohoro-ini maitu ni matiganite no monanaga uyu agithianga kumuonia mwana ningianga no ararihira uyu angaki maundu ta macio hihi ndigano niki ndigano Kamau ri ni gatagati ka muthuri kana mwanake na muiritu na ni marahikanitie na ni makinya handu muthuri ni amua kwiyikaria na mutumia ni amua kwiyikaria riu hau gatire kihiko andu acio ri ni matigana no ni urakorere na angi atiriri ni ta kwihithanira uyu agathie na guku mweri magacoka mageka atia magacokana no gatagati ka andu gutigana hatikoragwo kihiko hatikoragwo ndungi thutha wa ucio no mundu guthie na mbere na muturire wake na rugano ruru rugeka atia rugakinya muthia na mundu akeikaria oko ni ciana ugakorera andu ni magayana oko matirari ciana ukauga tugithie tugicamanagirie bara niguo hadirikaria karembo keho rega tutigo kahutia reke tuke henyera ritu twire atiriri andu aya matigana ri na makirana tucamanagirie bara ri ni mabatie gucamaniria bara ni mabatie kuonanaga kana andu matigana reke matiganagia biu reigwa thiku ici marauga kiura ruga andu ni mabatie kuuga uguo na andu hihi na no tucokie nginya kirikaniro twire kana ni kubatie andu gukoma gitigana no twire andu matigana ri ni mabatie gukoma makiona njigua ati mundu akiuga mwacemania na ex anga he gisayansi giukaga mugacokana o rimwe andu ni mabatie kuonana eke njuge kuringana na kirikaniro ndigano ndiagiriire andu magirire mahikania maingira thiini wa kihiko maturanie nginya gikuika matigithukanie no ni gugithia goka maundu motiganu tondu uyu ni okire na maundu makwao na akiwa yoka na maundu makwao gukagia na maundu mataraiguithanirie
ugakorwo na thina muingi muno ugakora andu acio nginya ni makinya handu kugia nginya na haro na handu hakuragana ri umwe wao agakiehera no tukiuga akiura ruga tondu disagreement thiini wa kihiko ni irehaga maundu maingi muno no ukore mundu ni onjia mundu kana mundu ni oraga mundu na atakwenda ni tondu wa kaundu kanini marutaniri ni tugaga hindi yo ingigakinya ri handu ha gweterera gikuo ri na andu no matigane no thiko ici ndigano ria turona Kamau ni ndigano ina thina muno tondu andu matiretikira kurekania kia biu na kira kiratuma andu mage kurekania ni atiriri we ni uthire no wa succeed koguo uyu ungi utigirwo ni arakuiguira uiru no arenda gugukinyira ni arenda kumenya no ucio uragutaithia nigetha ukinya hau ukinyite ukonaga andu ni mararumanirira muno na ni hora thi gwakora ati mundu ni matiganire no ni athie agia na nguraro kuma kuri o matiganire ni tondu ni aramukinyira uhoro wa ciana naguo ri andu matiganite ciana citigiragio kuona muciari tondu menye thakame ni thakame mutumia no matigane na muthuri na ciana cionage baba wao tondu gutire baba ungi mahe kirathimo tigo ucio maciarite mutumia angithia hike kundu kungi ni magire kurikanira na muthuri uria wa muhikia tondu ni magithia makahika ati ciana ici ndoka nacio guku baba wao ari muoyo koguo angikametia amone ukametikiria na mungigia na uhoro ucio wa kuiguithaniria ri ciana icio ni ciitikagiria cione muciari no ni ngoragwo na ruo ruingi muno ta mutarani ni undu wa aria matiganaga mundu akagiragia ciana cione ithe kana cione nyina handu hau hatiagirire no naho ni tukiugaga atiriri kungigakinya ati ni cirona ni murona na ri hakorwo na mihaka tondu oguo ugaheka feeling kagucanagia tondu menye kiria giatumire mwendane ri kiri ohoti ati ni githarie tondu mwatigana feelings icio ni icokaga wakora mundu ni aheneka na ni acoka thina ini uria umite koguo ni wega andu magikinya ati ko ni ciana cio ironana na muciari na aya ni magukorwo makionanira hau hakorwo na kaundu kariho kamubango kega ingi no monanire gwa cucuwe kuri andu magithiaga nginya igoti-ini makaheo marua we wikare na ciana mieri 3 na ni njikare nacio mieri 2 kuonana ti uru kama ni hega bata ni hakorwo mehaka ndirikania kare kuga atiri na ndeto geithie nego yuga ndiratumisa ciana ni citu na mukigite mwi hamwe ciana mundu ndakagiria ena bata ndona wacoka gikunjo-ini niguo ni ndacoka gikunjo-ini tondu riri he uhoro mwega wandikirwo ni Mathayo 5 na muhari wa 32 irauga atiriri no nie ngumwira atiriri ati o mundu uria ungite mutumia wake tiga o undu wa utharia ni egutuma atuike mutharia na ningi o mundu uria ukamuhikia hindi iyo atetwo ucio no atuike ni atharitie koguo ri undu wa mbere ri mundu ungite mutumia ucio ni ekite atia ni atharitie na ucio uhikite ri onake no ekite atia ni atharitie koguo kiria gitumaga utharia ri nirio riria riria rinene muno Biblia yugite ringicungiriria andu gutigana nega muno makiria tutakira heitumito ni hodera tuingire ri ndaigua uhoro wa gutharia na mundu riria atigana na mundu ri ni kindu gitagwo na githungu moving on mundu bati gukorwo akioya ihinda rigana atia nigetha move on tondu riu ningi ni wikoraga na gutuika turakiuga andu ni maracemania ri kuria ngi namo matacemanagia kaimana ugakora mundu ni aracemania na mwendo wake aracemania na tuga ati ni megucemania na ciana o mundu araikara kivyake riu mundu bati kuoya kahinda kaigana atia nigetha uge atiriri nie ndatua mikwa nyina wa githinji riu eko niwe twakihitania nake na God forbid tutikuhitania gutuika ndakiaroka tuga atiriri nyina wa githinji iri nitwamba kurikania nake reke njethe mbia ikamwira ngimenyete the way forward mundu bati kuoya kahinda kaigana okay tukirora undu ucio ri ni twambaga gutaukwo kwi divorce na separation ri ni haria mundu eragwo ateke nguhe ihinda wambe wicuranie kaundu gaka karatuma tuhitanie ri kana no uhote gugacofu na wiki imwe kana mweri umwe tucoke kihiko-ini no divorce ikoragwo ri kaundu nginya kangicainanirwo ati ni twatigana kaimana ni ndigakuria kiuria we ndukanjuria kiuria kaundu ta kau kangiuka ri
andu ni matiganaga na magakorwo riu ni mandikanira kana ona certificate ya kihiko korwo yakiriho ri ni mwacokia kuria kwa Anthony General na ni yeka ate ni yakanjwo no ni kuri undu ungi ukoragwo ati no wathie kuhonia kironda ucoke na hau niho mutarani aingagirira muno ugoka ukariria andu acio kaundu kau karatumaga mahitanie gakariririo ukamahe kihonia na ukamera mathina ta maya mangiuka ri andu mathiaga uu tondu wambe umenye Kamau kuri andu mahitanagiria thogithi tu muthuri akwendaga gwikira thogithi cia buraki mutumia ndarahurite icio cia buraki akuhurite cia buru aruta icio cia buru amunengera kaundu kau gakauma kiicio kinene tondu ringi heto mang'uri kamuthuri uma natuo kato marakara ringi wane aheto irio ndoro cumbe irio iria ndoro cumbe ikarehe ki igoka thogithi-ini thogithi ici mutumia nake akoya undu no ritu makahitania na makanegenania gukagia na ngui ici cingiaga kuhorerio ri ni cithiaga cikauma kindu gigwitwo divorce kana ona separation iyo koguo mbere ya andu aya makorwo ni magucokana kana ni magukorwo matirona na kaimana ri ni hagire kwamba kumenyo niki giki mahitaniirie gatikakorwo ni kaundu pete muno mucoke mutigane na angikorwo ni kaundu pete ri ni kagirire kwariririo gatanacungiriria kiundu kinene ni ngukuhe example na mutumia umwe warugire muthuri wake cai na tondu gutiari cukari akimuhe ndubi no muthuri agiciria ni ruturiko ya ndubi yo uguo intentional magicoka magithie kwanika mbembe no na mbembe ora igethagwo magiciruta ikumbi magicianika o ha maracianika to muthuri uria ni arakarire akioya mbembe agikiria mutumia no ndakwendaga kumugutha akwendaga kumuonia atiriri maundu macio oranjira ati anga gutiuma cukari unginjirire tene andu ha kuhe ndubi tondu ni araigua bado ni ndananyua cai kumuikiria mbembe we arikire mutumia mutu na mutumia akigwa muthuri ageciria ni gwituma thutha ndagika cigana na gugithio kurorwo mutumia uria ni akiri na ni akua na ni ehera niki ni tondu wa cai wa kugia cukari koguo tumaundu tupete twagire kuroragwo na njira nene muno na thiini wa kihiko gutire ihitia riagire kuigino kau kanini kagire kurorwo na njira nene muno nigetha andu mangituika ni magacokanwo ati tondu mauma separation matigacokanwo macokere ihitia riria ni hega reke tucoke he mutungatiri na ndaigua twerekeire haria ha kindu gigitwo itumi no tanagutia itumi ri reke ndamurie kiuria na mundu akuhe murugamo wake turanie atiriri njiguaga US ndikiri ndagithie kuo no ngwiciria ica ikuhe ni tuguthie na mundu gwitwo Kush tugacera kuo njiguaga ati mahikanagia na kindu gitagwo contract andu mahikania na contract tire matio gikarania matuko maria makiandikaniire haria tugo twahutirio kwa Attorney General ngenda kumenya atiriri riu ta society-ini itu ya bururi wa Kenya ti kaundu gakoragwo gekuo no riu ni kaundu kararehe utikandike handu no ni tundu tukoretwo twikuo ukaigua andu riu marahikania maretana friends with benefit ithu tuteithanagio no tutihikanitie ni kaundu kagirire tutanakinya haria handigano na hii ni kaundu karacangira maundu tama gucoka kuhanika thiini wa kihiko ni hakwa ta mutungatiri Kamau nie wako ni tukwandikanira contract ri reke twandikanire ya kwendia indo nigetha riria igathira ri ningetha undu ungi waki wa gwikaga no ni ingiuga mundu wothe urenda kuhika kana kuhikania ni mundu bataire gukorwo ambite gutua matua ni tondu haria wathie ri ni handu hega na ni handu haritu na kiria giracungiriria ng'ano icio Kamau ni urakorere na ungi areciria ati tondu ni ndona Monica ni ari ngari no ni ndi ugathie kuhe muthuri waku pressure na aruta wira wa miako na riu ri ucio ti wira muru mbeca iria nari hwari ari ungimutindika tondu ni uronire Monica akiyingurirwo murango ni muthuri wake ni mari na ki na gakari na ndui kani murango muthuku nikio muthe athie kwika atia ugathia gukiuga uri andu acio mendanite no uri andu acio maikaraga no weri kindu kia mbere ni gutua matua watu itua ri ucoke wiyuri atiriri kioneki giakwa niki ihoya riakwa ni ririku muoroto wakwa ni uriku thiini wa kihiko na andu hau
nĩ megũtũra wega na nĩ megũtũra na thayũ na nĩ mekũgĩa na gĩkeno no ti ngucanio na ndeto ici ingĩ nyingĩ icio nĩ irehaga maũndũ matarĩ na njĩra nĩ hega kĩũria kĩu no kĩo ngũgũikĩria ona gwĩtwo Monica ũtwĩre atĩrĩrĩ we nĩ ũretĩkĩrania na mũtungatĩri atĩ andũ matikaheane contract tondũ thaa ici ndaigua mũndũ arauga atĩrĩrĩ niĩ ndienda maũndũ maingĩ ndenda kana kamwe ndaciara baba kana maitũ rĩ nĩ ũguo contract rĩ ikinye hau gũtirĩ kĩhiko kĩngĩ niĩ ndĩrenda gĩa atĩ gũkoragwo atĩ gĩtindĩkwo atĩ twĩke ũndũ mũno atĩ atĩ niĩ atĩ rĩu bangagĩre mũndũ nguo ndĩmũhũragĩre bathi niĩ ndĩenda contract ndagĩa kana rĩ bas nĩ ũguo. Reke njuge ũhoro ũcio wa contract nĩ ũndũ ũracũngĩrĩria waganu mũingĩ mũno tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩ mũtumia ũrahika gũkũ mĩeri ĩrĩ ũkahika gũkũ kũngĩ mĩeri ĩrĩ Biblia no ĩgwĩtire mũmaraya tondũ nĩ ũracangacanga mũno na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro twĩrĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agatiga ithe na ũrĩa ũngĩ atige nyina matuĩke kĩndũ kĩmwe matũranie make kĩhiko koguo gũtirĩ handũ ĩratwĩra atĩ mũndũ oke tũhikanie mĩeri ĩrĩ tũ separate kana tũhikanie mĩeri 9 tũgĩe mwana tũtigane koguo rĩrĩa tũrahikania na contract nĩ tũrathiĩ against kiugo kĩa Ngai na nĩ tũrathũkia maũndũ maingĩ mũno tondũ wa mbere gũtirĩ handũ watho wĩkĩrĩtwo nginya ũngĩthiĩ na certificate icio cia kĩhiko gũtirĩ handũ hekĩrĩtwo atĩ mũhikanie ihinda rĩigana ũna mũtigane niĩ ndingiuga contract ya kĩhiko rĩ ti njega ona hanini tondũ Biblia yugĩte atĩrĩrĩ mũtumia agoka thĩinĩ wa kĩhiko atuĩke mũteithia na andũ mahikanagia nĩkĩ nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere wa mbere kama kũrĩ kaũndũ ũngĩenda kũ proceed we wiki ũremwo tarĩ for example we gũkũ wĩra nĩ ũrenda nguo ciaku ihũrwo nĩ ũrenda gũkoma wega tene ũrugĩirwo karĩ ũkahũna no rĩu maita maingĩ tarĩ we wahikania nĩ ũgũcenjia nĩ ũkũiba mwĩrĩ nĩ ũkũigana ũguo mũtungatĩri witũ aigana nĩkĩ tondũ nĩ ũkona time cia kũ relax rĩu thaa ici nduonaga ona tũngĩtuĩria mũno gwaku no anga juice na kĩ na mandazi na tũkeki tondũ rona time cia kũruga na tondũ mũtumia ũyũ ahikagio nĩgetha oke agũteithĩrĩrie rĩ agĩgũteithĩrĩria mĩeri 3 rĩ acoke agũtige rĩ watigwo naũ koguo nĩ ndikiuga kĩhiko gĩa contract ti kĩega na andũ matiga gũkobia ũthũngũ reke athũngũ maikare na doctrine ciao kũrĩ ũrĩa metĩkĩte na ithuĩ tũikare na ũrĩa tũĩ na tradition witũ atĩ kĩhiko nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo na mũthingi na kĩhiko nĩ kĩndũ kĩagĩrĩire gũkorwo kĩna matu ũguo mũtungatĩri atwĩra ũtue matu atĩ niĩ nĩ gũthiĩ ndathiĩ kũhika na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ Monica na ndĩ mũtarani mũthuri wakwa angĩnjĩra nyume thiĩ ona nguo no ndĩmuonie nĩ ndabanga njoke bange ciake ndĩmwe rĩu nyonia kũrĩa tũragĩthiĩ ĩtũrĩ ithuĩ rĩ tondũ tuokire hamwe tũikaranie no tũtiokire hamwe atĩ akanjĩra nyume thiĩ ngauma ngathiĩ ngakombora nyũmba thikũ 2 ngacoka aca angĩkorwo nĩ kaũndũ karatũma tũgĩtanie nĩgetha njĩre nyume thiĩ twagĩrĩire gũgacofu o hĩndĩ ĩyo na tũkanine na angĩkorwo nĩ kaũndũ karabatara gũtwarana kwa mũhunjia rĩ tũthiĩ tũkore mũtungatĩri okorwo nĩ kaũndũ karabatara mũtarani rĩ tũthiĩ tũkore mũtarani nĩgetha ũhoro ũcio wa separation atĩ tũkorwo nĩ contract twahikanirie nayo rĩ wehere nĩ hega rĩrĩa tũmũreke rĩrĩ indo cigwĩtwo itũmi iria citũmaga kũgĩa na ndigano nĩ tondũ nĩ igua andũ nĩ mendana na arĩa kwanja marahikanĩria kũrĩa kanitha-inĩ rĩ mũtungatĩri nĩ njũĩ wananyitithania mahiki maingĩ mũno makĩria na othe nĩ maugaga until death do us part no ona hatikinyaga ha gĩkuũ ndimenyaga kana gĩkuũ nĩ definition ĩngĩ kĩaheirwo ũkoraga rĩu ningĩ nĩ kwagĩa maũndũ mangĩ moka magatũma andũ mahĩtanie nĩ itũmi irĩkũ ciratũma andũ matigane maikarĩte mĩeri 2 angĩ mwaka ũmwe angĩ mĩeri 6 matiraikara nginya death do us part kĩndũ kĩa mbere Kamau na thengio tondũ Monica nĩ atũtwarithia wega mũno nĩguo no niĩ rĩ harĩ ciũria ndĩyũragia kĩrĩa kĩũragaga kĩhiko rĩ gĩkoragwo kĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ na kĩndũ kĩa mbere nĩ maheni maheni nĩ moru nĩguo tondũ gatagatĩ mũthee ũngĩmenyera kũhenia mũtumia waku nĩguo rĩrĩa vote igakinya ũgakorwo wĩ hatari-inĩ nĩguo tondũ kahota gwĩtiria koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩũragaga kĩhiko nĩ maheni na kĩndũ kĩa kerĩ nĩ lack of communication andũ kwaga kwaranĩria atĩ niĩ ndĩ mũthuri ngarakara no marakara marĩa rĩ megũthio makĩingĩha mwakora mũndũ nĩ agĩire na bitterness nĩkĩo ũkoraga mwana rĩ arahũrwo ithenya rĩa ngũkũ tondũ mũtumia anegenio nĩ mũthuri wake rĩ no angĩkĩnegenera mũthuri arutaga mahĩtia mau agamatwara kũrĩ mwana nake mwana anegenio nĩ nyina rĩ
nyina ri matire cokanĩria na mwana mwana riu arutaga mahitia make akamatwara kuri ngui iria ĩ muciĩ kana ngũkũ nĩkĩo ũkoraga ngũkũ ĩteng'eretio na ndĩrĩ ndĩkire atĩa koguo nĩ ga system gakoragwo gokĩte kuma igũrũ nginya thĩ. Andũ nĩ matige maheni, andũ nĩ matige kwĩhithanĩra, andũ nĩ matige marakara, kwaranĩria kwaria nĩ gũtua cira. Rĩrĩa andũ maranĩria maũndũ maingĩ nĩ makoragwo marĩ mega, na andũ mangĩaga kwaranĩria rĩ nĩ kũrĩ thĩna wonekaga hau. Tondũ kĩrĩa kĩratũma ihiko nyingĩ ikue ona iria tũnyitithanĩtie harĩa kanitha-inĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ ũkera mũhiki ũcio atĩrĩrĩ niĩ njikaraga nyũmba ya bedroom 2 na tondũ kĩ maandĩko rĩ kana kĩ watho rĩ ndũbataire kũmenyana kana gũkinya kwa mwanake ũrĩa mũtarĩ mũreka atĩa mũkahikania. Rĩu wagĩkinya kũrĩa rĩ ũtũngagwo nĩ thuturu na ũrerĩtwo mũndũ ũcio aikara nyũmba ya bedroom cigana agakwĩra ithuĩ tũrugaga na gas, we ugathi ugacamania na thitobu na no thitobu ri ihoragio na style ri mundu ucio ambagia gukwira ngoro okiambiriria koguo gutiri kindu kiega ta kwira mundu ma ati ni uguo da kuhikia ndire kindu ithuĩ twathie kwambiriria zero na ndukamugerie gacira gagatumerire na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Mũtungatĩri atwĩra kĩrĩa kĩrarĩ ihiko nyingĩ rĩ iria maranyitithania makanitha-inĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo maheni. Nĩkĩ kĩngĩ kĩratũma andũ mahĩtanie mũndũ ũgwĩtwo Monica? Nĩkĩ kĩratũma andũ mendanĩte, andũ matwaranaga dinner na andũ matwaranaga lunch na nginya kahũa njiguaga getagwo coffee? Nĩkĩ kĩratũma andũ mahĩtanie atĩ nginya matingĩrĩanĩra nginya irio cirũrĩte cumbĩ rĩ matingĩhota nginya gũkorwo makĩaranĩria? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩinĩ wa ihiko citũ? Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhokana thĩinĩ wa kĩhiko, na nĩ ũkugĩte andũ matireterera gĩkuũ kĩrĩa main he gĩkuũ kĩngĩ gĩũkĩte thĩinĩ wa kĩhiko Kamau, na gĩkuũ kĩrĩa gĩũkĩte nĩ gĩkuũ gĩa gũkorwo haha kwĩhokana rĩ nĩ ũrakora harĩ andũ maretumĩrĩra kĩhiko-inĩ kĩene. Niĩ nĩ njĩraga mũndũ angĩkorwo nĩ ũretumĩrĩra kĩhiko-inĩ kĩene we wĩ gĩkuũ, tondũ wa mbere nĩ waigua herĩtwo no gĩkuũ gĩgatigithũkania andũ. Angĩkorwo nĩ woka watigithũkania andũ erĩ woka wetumĩrĩra kĩhiko-inĩ kĩene wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia we nĩwe gĩkuũ gĩa kĩhiko kĩu, na nĩ kũnina ũranina gĩkuũ kĩhiko kĩu. Tondũ wa mbere tuona gĩkuũ nĩ kũnina kĩninaga kĩhiko, tondũ rĩrĩa ũmwe ehera rĩ kĩhiko nĩ ta gĩathira na mũndũ ũcio nĩ akoragwo etĩkĩrĩtio kũhikania kũngĩ kana kũhika kũngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka kĩhiko-inĩ arehaga kĩndũ gĩtagwo unfaithfulness kũrĩ the couple. Tuge mũndũ nĩ athiĩ atuĩka mũbango wa kando, thikũ ici kwanja maretwo wa babas, mũbaba nĩ oka nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩ aratũma mũtumia ũyũ aime mũthuri ũrĩa mũhikĩtie gĩtĩo, tondũ we arenda kwendwo arĩ o wiki na ũmenye okire gũthũkia. Rĩu gũgakorwo nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo kwaga kwĩhokana, na kwaga kwĩhokana gũkũ gũgacũngĩrĩria kĩhiko gũkua. Tondũ wa mbere rĩrĩa kwagĩa na kwaga kwĩhokana ona kĩgongona kĩa bedroom gĩtingĩruta wĩra, kana ona andũ makiuga nĩ gũthiĩ kũrĩa South Africa, tugaga nĩ gũthiĩ South Africa, andũ magĩthiĩ South Africa rĩ ũyũ araririkana ũrĩa mathiĩte karũgendo na mwenda ũcio ũngĩ wa kando, koguo arenda ũyũ nake athiĩ ũrĩa arathiĩte. Rĩu andũ acio makagĩa na gũcũnganĩrĩria mũno, na nĩkĩo iguaga andũ makiuga atĩ niĩ mũthuri wakwa ndani satisfyaga kĩhiko-inĩ, mũtumia wakwa ndani satisfyaga kĩhiko-inĩ, ndiganagĩra nake. Nĩkĩ? Tondũ hena comparison, na comparison ĩno yũkĩte nĩ kwaga kwĩhokeka. Kĩhiko kĩngĩgĩa na kwĩhokana nĩ gĩtũraga na andũ matingĩtigana. Kĩhiko kĩngĩgĩa na kwĩhokeka nĩ kĩgĩaga na communication, tondũ rĩrĩa wahũrĩra mwendwa waku thimũ ndahahũkaga atĩ ũkũmũria rĩkũ, tondũ harĩa ũrĩ wĩ harĩa hagĩrĩru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na ũreka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩru. No ũngĩkorwo wĩ harĩa hatarĩ ho na ũreka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire tondũ ndũrĩ mwĩhokeku nĩ kũhahũka ũhahũkaga, na rĩngĩ mũgakorwo nĩ mwambia kũbicana kana nĩ mwambia haro gũkomongana kũu, ũgakora rĩu kĩhiko kĩanyu nĩ kĩagũa. Na wa mbere gũkorwo andũ matehokanĩte no gũtwarwo maheni nĩ iracũngĩrĩria divorce na njĩra nene mũno. Na Kamau njĩtĩkĩria hanini hutie part ĩyo ya maheni, ũguo mũtungatĩri atwĩra nĩ ũhoro wa ma. Nĩ ũrakora kairĩtu karauma gĩcagi gagatiga mwana gagoka Nairobi gagethamba wega wega piũ,
akaumira haria bara kauga niĩ ona wanyona niĩ ndirĩ kana handũ magakĩbanga ũhiki na mwanake makabanga ũhiki ũgakinya aciari a mũirĩtu to magagĩũka ũhiki moka ũhiki rĩngĩ magagĩũka na kana karĩa o rĩrĩ mbeterekĩrwo rĩ kana gathi atengerete mamu gũkarigwo nĩ atĩa na kanitha kagĩa kĩagago kaũndũ kau gagacũngĩrĩria ndigano kana ona gakaga gũkwo nako mũthenya ũmwe mwanake akĩra mũirĩtu nĩ tũthi tũgacere kwanyu mwathiĩ gũcera kana gakauma na nyũmba gagoka gatengerete gagagwĩta mamu ũkamenyeka nĩ ũrĩ mwana alternative rĩ mũciari akanoga nĩ gũkũrerera agoka akĩhũrĩra mũthuri thimũ akamwĩra nĩ wĩng'ania nĩ atigĩte mwana gĩrai mwana ũyũ wanyu nĩ ndikũmũikarĩra na mwana rĩngĩ nĩgetha mũhote gũtwarithia maica manyu mwanake agatuĩka nĩagĩa na depression kana nĩahauka tondũ nderitwo kwĩna mwana koguo tũmenyerere mũno andũ ũhoro wa maheni na andũ makorwo marĩ faithful nĩgetha ndigano yehere thĩinĩ wa gacuka ngĩtũrĩka rĩ nĩũria kana nĩtũbatiĩ gũcokerio rĩrĩ ndawa rĩrĩa twakĩrutĩte kaũndũ nĩbatiĩ kũnengerwo gwĩciria nĩtũrĩaria ũhoro ũcio tũmenye kana mũndũ nĩacokagĩrio tũke harĩ we mũtungatĩri he kĩndũ gĩokire na gĩokire gũteithia no nĩgĩgĩũka gũthũkia mũno nĩ tondũ he kĩndũ kĩretwo thimũ rĩu he mũndũ ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ mimi nipatie bibi yangu simu ashinde nayo kwani yeye ni fundi nĩguo ũcio aroria no ũngĩ akauga atĩ niĩ ndirĩ na thĩna no njoe gathimũ gakwa nengere mũndũ ũcio atinde nako hihi thimũ nĩbatiĩ gũkorwo ĩna mĩhaka ya gatagatĩ gaku we na mũtumia waku na hihi thimũ ici nĩiracũngĩrĩria andũ gũkorwo makĩhĩtania na ngwĩciria thimũ ndanaigua mũndũ ndĩ kasarani akĩra mũndũ kũndũ kũngĩ ngarigwo kasarani kaĩ ndĩkũniĩ ndairwo nĩ makanga hakuhĩ njoke njoke njetie mbeca ciakwa thimũ nĩ iratũma andũ mahĩtanie thimũ rĩ niĩ ndigũkiuga andũ magĩikare ũrĩa njikaraga gwakwa no niĩ rĩrĩa ndahikirie mũtumia wakwa rĩ kĩndũ kĩa mbere aciari akwa nĩo matuĩkire athoni kũrĩa ndahikani no niĩ ndatuĩkire mwana kũndũ kũrĩkũ kũu koguo andũ acio magĩtana ciana ciao ndĩa rĩu naniĩ mũtumia ũrĩa wakwa rĩ ngĩtara ciana ciakwa onake na tondũ niĩ ndirĩ na ũndũ ndĩrehitha rĩ njĩrĩga kũnengera mũtumia wakwa handũ thimũ twĩ igongona-inĩ oe na mũthuri ũngĩ nĩ aĩkĩka mũno agacũria ũkanengera mũtumia thimũ yaku ona nginya tũramenya nũ oe ngĩmwĩra naniĩ rĩ ndingĩaga gwĩka ũguo tondũ ndirĩ na ũndũ ndĩramwĩhithĩ kĩrĩa kĩratũma thimũ ici irehe thĩna nĩ andũ kwĩhithanĩra wakora nĩ kũrĩ andũ makĩnyandĩkagĩra nĩ manyendete na athuri nĩ ũru mũno mũthuri ekũnoga rĩ ndaririkanaga he mũndũ ũkũmwandĩkĩire message ĩtarĩ nje rĩu wahota gwĩkoragĩrĩra hĩndĩ ciothe o ũkĩnyi nĩũriganĩirwo kũ delete wariganĩra na reke ngwĩre angĩkorwo ũndũ ũrĩa ũreka ndũrĩ na ũcuke niĩ nditharagia na niĩ thimũ yakwa ona ingĩmĩiga hau rĩ ona oe rĩ niĩ ndikoragwo na rũo tondũ ndirĩ na ũndũ ndĩrecukĩra thimũ nĩ itũmĩte ihiko nyingĩ mũno ciũragwo na mũtumia rĩrĩa anyitwo nĩ mũthuri aoptaga handũ ha gũthoma kaba mĩhũrithie rũthingo ĩke atĩa ĩitĩke no rĩrĩ thimũ rĩ muorania nĩkĩ thĩinĩ wa thaburi 23 rĩ yugaga Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩaga koguo angĩkorwo ndirĩ kĩndũ ndĩragwa mũthuri rĩ na mũtumia wakwa ndarĩ kĩndũ araga harĩ niĩ rĩ na niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩraga nĩkĩ kĩratũma ndĩmwĩhithĩre nĩkĩ kĩratũma thimũ ihĩtanie thimũ rĩ nĩ ĩtige gũtuĩka nĩyo kini ya gũtũma ihiko cikue thimũ nĩ ikare hau tondũ ona mũkĩhikania rĩ no anga mwakĩhũthĩrĩte thimũ koguo thimũ nĩ tige kũra na nĩ roraga ihiko nyingĩ mũno ona ũragĩkoragĩra Kamau tondũ mũthuri ndehokete mũtumia wake agathiĩ agatũrakithia thimũ yake koguo message ciothe iria iraikio iria makũingĩra gwake no korwo andũ magĩa na ũndũ ũcio wa kwĩhokeka ĩtoguo Monica atwĩra mũndũ mwĩhokeku ndakoragwo na ũcuke gatuke kwa mũndũ gwĩtwo Monica ndĩragĩkĩria na mwerekeri wakwa no tũthikĩria tũhutĩrie ici cia gathimũ aigua niĩ ona ndamaka ndiramenyaga atungatĩri na matũmagĩrwo tũmeci no nginya magatũmĩrwo no niĩ nĩ njugaga gũtũmĩrwo message ti ũru
ona gukora message yandikitwo I love you ti uru thina ni riri acokirie atia ni acokirie I love you very much na hau niho twageire kwambanĩrĩria twĩrane atĩrĩrĩ kaĩ we nawe ũkĩheanire wendo na mwĩrane na njĩra horeru tondu ka message ta kau no karehe ndigano na divorce yoneke hau kwanja tondu gutire kindu kingi kiigite mundu ucio gwaku tiga wendo na wendo ngĩkĩheanwo na kũu rĩ no nawe nĩ ũgũkĩigua ũru no rĩu Kamau rĩ ndigwĩciria Kalonji no akirio gwĩciria Monica wake akomanga gũkũ guothe taũni atarĩ arerwo we hai uguo kana kwaririo onani no ndimene ndigwa ati ukaigire mucomia ati no riu ri bata ni atiriri gucokia atia niguo ni ndirwo ni ndimuthaka ni ndauga thengio na ndeherera undu ucio kana ndatindirira hau niki wona kari kigiatuma unjire ndimuthaka kari atia weciria ingitindirira hau ri munyoni ndariaga kaundu ga kunyenjera na nyenjera ri no ri njira reke go invite a cup of coffee tugicemanie hau niho riu andu mathiaga magathukiria kihiko no kwandikirwo karu tungithii Facebook kuria inbox kwanja yakwa tiga iria ingi ugukora message nyingi muno na ringi postirio kaundu ka motaro mundu ayo kabisa kare ogwikirite athie na kuria inbox kura Monica ni uri mundu niki wathakara oguo wi muthaka muno no ngwende no unyende cio tukarumanira tu message no ndungikora njoketie niki tondu ndire na bata na message icio uria niwe unyonire na ni ndondirenda gukionwo ri ngitinda ngicokia na ngikorwo mundu ndagucokia ri mutiagirire kurwa tuingire kuria biacara-ini turihe mbiri igire twacokereria ri he andu maretwo bestie kwi arata mokire wakora Monica ena murata ugwitwo ringi Muthoni reke tuhuthere Muthoni tondu ndangihura wakora ri Muthoni ri ni mamenya na Kalonji ri ukaigua karugano kangi kwi mutungatiri ri ningi wakora twina urata nake ri ukaigua karugano kangi tumenye tu bestie tutu ri tubatie gukorwo tugitimwo na njira hana atia na mihaka ya mabesti kana arata turakorwo tukiingiria thiini wa ihiko ici ri tubatie kumera maundu nginya ha twacokereria tombe tuikirio hanini. I know he's in there. Tell him to come out now. I'm not living here without him. Are you told you? No. Good, because I don't have time for any more drama. Good morning. Morning. This isn't how I wanted you guys to meet, but Sammy, Maru. She told me. Hi, Maru. Sammy. Prepare your manifesto and present it to me. Ha. Manifesto. It's a good day, Brian. Next. Thĩinĩ wa Wega TV. kirira otoguo kiragwetwo kirira ni kirira mundu ni ire ni mundu wi muoyo na arendwo ni ire ni indo iria ciho na no tumwendwa ni ire ni tondu mundu rume kana mundu wanja muciari wothe ri wira wake na urangeri wake he kana gaka hi uthiragira mwana uyu arua urire kiana kinene no ngiaga kumupampa no ngiaga kumutumberia nya gutumberio no wako nyoge gakirabu reke tuweregane. Urimi niguo munyiginyigi wa bũrũri ũyũ witũ na makĩria kũrĩ aingĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Hihi rĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩra hĩndĩ ya imera ngũrani nĩguo kũihũria makũmbĩ maku, kana nĩ njĩra ĩrĩkũ ũngĩhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra ndũnathiĩ hathara ũrĩmi-inĩ waku? Taũkwo nĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi gũkũ kwa Wega TV tabarĩra-inĩ ya ũrĩmi mũkaru. Whatever you do, don't push this button. Now repeat back what I just said. I am Groot. No! I know why you have them beat up on me every day. Because they hate you? Because you love me. Keep the girls in the car. Stay in the car. Okay, just stay in the car.
Diabolo? Okay, what's he saying? Diabolo means devil. There's one more thing about ostriches. Oh, no. Say it! They travel in herds. Rucio rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwabatana rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njihokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco, kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nayo ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita 3 ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station 3rd floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Dean's House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na Stage. Oho no tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 02078523337 kana 0702962069. Gawema Sacco, managing finances together. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Mũno makĩria Wega kule kwa Facebook ni Wega TV KE, mtambo wetu wa Twitter ni @Wega TV, page yako ya kule Facebook ni kama uwa Githinji Wega TV, na page ya Muthoni wa Bugonyari kule kwa Facebook ni uko tukira ndumirishi mudogo to Coach Maina akenete muno ni ndereti ino ni wako uri Roiro arauga ni Coach Maina wa Manchester, arauga trusting kana kwihokana niguo urakiria andu muno makaria ndakiona gikugura mundu wetwa Gicimoredia Prince, na arakiuga ne thimu yako mutumia wa ne wakwa no ikare nayo mwaka mugima ndari na thina na mundu wetwa aranjira ndumwiririe mundu wetwa Monica mena mutungatiri akiuga ati muno makaria James Mwangis na kiradia ati muno makaria na mundu wetwa aranjira mundu wetwa Mwangis aranjira I believe in power of words from Reverend Simon arauga na akauga ndemugeirie muno makaria muno mundu wetwa Monica na mundu wetwa Margaret Kafuri ona kina Kafuri nda muno tuya muno makaria mundu wetwa Mark Muthee Gikonia na enda kuona asante sana sa mukorogo Elementaita asante ali ndemugirite Dogis Kisu Mwanzi Tony Kioko na mundu wetwa Stanley Waruru ona wenda kuona muno mundu wetwa Munene Murasta arauga tuya muno makaria kuma kuria Ganyamba Moshi base Nyenje school ya Ebu nenda kuona ngatho cia mana muno makaria ku Facebook kuma ritwa mama nyamuno makaria twacokereria tura muriko horo yumiri ndigano kihiko ni toko utagia hari kindu gito to besti ngo to mutugatiri ndana ngo binado makendega na ginya ninywe atondo rigo tukire kihiko ya thukanari ugatengera gwe pasta ne besti yake ngadi kule tenga akagudero mere majogo na musia mwisho ri ukahigisha mundu fati kuira thina wake wa kihiko na andå arĩa maretwo best nĩ ũbatiĩ makorwo makĩingĩrio thĩinĩ wa kĩhiko. 1 ĩtĩkĩria hena andũ maratũbuata na mũtungatĩri Njoga wa kanitha witũ wa Central kanjĩra ngũgeithie mũno. Twagĩthĩka asante sana. Na ũndũ ũmwe ũtũmaga best mekuĩrwo rĩ nĩ gũkorwo nĩ makinyaga handũ harĩa matabataire gũkorwo magĩka atĩa magikinya na ni undu umwe njui Kamau nigetha kurugamia kihiko giaku number 1 mathina maku we ma muthuri na ma mutumia ungienda guthie wega menyithagia Ngai kiria ni ingi advice ya andu ta mutungatiri reke mathina manyu matigakiraga murango frame ya murango wakwa
nigetha mukahota gusolve reke angikorwo hena differences gatagati ka mutumia na ka muthuri taikarai thi tondu reke ngwire mundu uyu warehe kuma na njari kurio ukaga chuhetie kiande na to oiga ri no ugithie ndoi kuri mutumia ne ukaga kuhingukira ngoro ugakora ni akihinguka to ngoro ahinguka ki riu ota gukora atiriri ni wahinguka na njira iri itari ki iri itari njega na ti kwenda uririkane andu aya ri mombitwo ni andu na gatagati ka muthuri uyu ri na mutumia uyu urehire thina wake ri akita bestie ri ona mundu uri ari ona meciria koguo ni ta mutungatiri ingihoya andu solve thina wanyu we muthuri na we mutumia ikarai thi riria ciana ciakoma uraniai haha ri turathiuniki haha ri turathiuniki kwi mutungatiri thiei mahoya na gwetanwo mabataro umirai tigai guthie go imwe atiriri ati ibataro riakwa ri mutheni ukwi ndarahota ndara perform aja icio tingano cia gutwara haria we bataire kumenya thina wa muthuri waku no muhumbire no muhimbirie muno umwende no muhoere no riria wathi ukimwanika mundu athia na mbere na gukua ngoro na no reke ngwire athuri manakua ngoro gucoka kumicokia muoyo ni ta iguru na thi kunyitana ni tukuheanite ngerekano eno ugakora we mundu thina wa muthuri waku kana muthuri erire mundu thina wa mutumia wake no mwisho ri watuika ka besti gake ri uhoro uyu ri ningi kumbe niko watuika gathuraku karia gere tuindo twaku nawe hihi tu besti tu turi kana tufati kwira mathina maitu andu bari kutondo tugire thina munene ni communication regi ni kugeria kwereria muthuri waku kana mutumia waku nake ni nama kuhia riu ni ugienda ukiiturira mundu tufati gwetha andu mahana ati wa mbere kira kiratuma nginya ngoro ngitheka ni riri ni gukorwo ndina cases icio nyingi ona ni irarema gucubika ni undu wa kiugo murata ndwi beste ya mundu ni murata na ni murata wa hakuhi muno tota riu ni no njuge ati muthoni wa mbogo ni beste yakwa ingimuitururira magwakwa ri ni aguthie na ndaithie gucufu no njoke ngore ni murata uria waneire kiande ndirire no kiande kiria ri no kio ndicoka na ni njuke ndirire na ndire na ruo ruingi muno na kigiriko na ngore niho kiambiriria kia mathina makwa no kiria gitumaga guthie uguo ri ni kwaga gukorwo na mihaka thina wa kihiko giothe ni kibati gukorwo na mihaka maundu maitu moka ri twiraga u ni hatwagirire guthiaga gutwara mabata maitu maria marituha njuge watho wa kihiko na mbemwe ni ati riria mwagia na moritu mwagirire kugwa maruini muhoe na mbere ya kuthie kuma na nja gwetha solution kana gwetha kihonia mwagirire kwamba kuhoya Ngai undu ucio uramugitira hinya ri uthire in fact reke ngwire kihiko gituragio ni urimu na mahoya ma wana na mahoya ngiuga mahoya ma wana ni kuga atiriri mahoya ma wana ni kuga thi mbere ya Ngai wire Ngai ni turagiana na muthuri wakwa muno ni kukoragwo ni ndiraruria irio cumbe o muthenya Ngai ndaithia ngikira cumbe ngahota guthima mau no mone ithu turia tukuona ni mahoya ma wana no Ngai agutaithagia na kiria wa muhoya koguo ni agugutaithia kwagaga kuroria irio cumbe haya Ngai ni muthuri wakwa rauga ni ndiramukenia uria kwagirire ndaithia hotage kumukenia na ngamukenagia na njira iria yagirire mahoya mau no moneke mari ma wana no ni solution watho wa kihiko na mbemwe ni kwagaga kuruta maundu manyu na nja tugaga cia mucii ticomo no ni kuri handu ikinyaga igacomorwo no icomoragwo ri icomoragwo riria maundu marituha muno na iticomoragirwo murata kana muhunjia ciambaga gucomorerwo Ngai akamenya kiu kiramuria na ni akumuhe solution mungikiaga kuiguithaniria ri agikorwo no nginya guthio kwa mutungatiri thie na njira ya ugi mwire mutungatiri ni ngwenda kihiko giakwa kirugame wega reke tukihoere to nginya urute ndeto cia South Africa urehe kwi mutungatiri aca reke amenye kwina mathina njumura na tondu mutungatiri ni ataithitio ni roho wa Ngai ri nioe kihiko kiingi kigwaga ni tondu wa maundu mariku koguo akihoya ni agukuhoera na hoe Ngai kihiko kianyu kirugame wega utaguthie kumwiitururira
Toro riu riria ugikorire mutungatiri toy wa office gwake ri wamwira muthuru wakwa thire Mombasa mieri iri mithiru ni hindi arokire no kandaretikira tuthie South Africa la ndoro uguo ta thanamu mutungatiri uyu ni akuga atiriri mutumia toy uterega gutwarwo South Africa ri ni ingikimutwara na ndina uhoti no menye temptations cikoragwo ire very high koguo no ukore ni hagia no horo cio wakwa kwihokana to ni uthire watwara mabataro na njira iri tagiri na niho mutungatiri atwira atiriri to nginya umanukie we ni akumenya Ngai ni akumutaithia na amenye uria kuhoera kihiko kianyu ngithi kurikireria point iyo ri besti uyu ri ni maundu mariku umwiraga ate muthuri waku ena ngari na ndetikagire gukuwe besti wako make sure juicini ngari iyo ni waringiraga na niwe ri mukuaga Kamau muthuri mwenzako kagukuitururira for example huthire mutungatiri utwe nake okia kuitururire ati mutumia wake uria arathie kionaga uguo tumaundu ukugia na meciria magucoka he mutumia ucio wake wone kana uguo mutungatiri arakwira niguo na besti nyingi iria twi nacio niguo mekaga arenda gu proof mundu ucio ti mwega na tondu we ni mwega ri ndagugithie ho nigetha age proof akore kana ni mwega hati mwega yes niguo karugano kau na akihero munane iritu wera mundu ngania hana akiagathie kurora agatengera ku ona kihiko ati ni ndigagwo wega uyu agatuika mpango wa kadi na ni best yaku na ni tuonete nginya andu mararuta mawira guku guo nenda-ini ati ni mundu ari murata waku biu ona twatwaranaga nake kuria ndina ma event na ki no thutha-ini ri niwe wahikirio na akihikio kiama agikirwo nginya mbete niki tondu wamuheire thiri cia gwaku nema ndaigua uria muthungu wa umate curiosity kill the cat riu no guthie ukiheana ndeto ciaku reke tucoke hari we mutungatiri na mwikire wega muno ni guka na kwanja we mutungatiri tondu he andu hangiri ndenda gutemo ringi hena riri kwina atumia muno na atumia ngane magwa thiini wa category ino atumia ri mundu ni ahonokire thiini wa worship team thiini wa kindu gitu kwina maundu maingi areka na mutumia ari o wira mathaa mari arona manini ri na muri ukaiguaga ringi muthi ange fasting muthi angamena mucemania wa atumia haha mundu gwitwo Monica arauga uhoro wa guthie South Africa ri ugakoraga riria we na we sawa ri niguo nake na mihango yake gaka ni kaundu kangi ningi kangituma andu aya makorwo magikomorania thengio muno Kamau wa mbere thukuru ri tugithoma ri ni gwakoragwo ngengere ya mbere tukamenya ni ya baridi tugakorwo ingi wamenya ni ya break ka thaa ithatu o uguo no guo kihiko gibataire gukorwo kihana tondu ona Ngai ri ni athuire mundu mukigu ona ugitungatagira Ngai wakinya kuria South Africa gia na time tondu kiria kiratuma ihiko nyingi na ndaugire hindi iyo wengi igweri athuri na atumia ni maregire guthaka na ugakoragirira mutumia ri tondu na gukiaririo ni roho ni wega ri ugakora ringi nginya hutio ni Jesus gutire kindu take acha wakinya hari ari wiharirie wega thondeka muthe reke iguage atiriri mwaririe nginya gicaina mwire atiriri nyita o mari okunyita maritui ni tuguthie gutaura twarikia nigetha andu magia na time iyo ya guthaka na kwaraniria na hari ni harehete thina muno riu ugakorerera mundu maita maingi ri wira-ini ari utungata-ini na huti arauga ndi munogu muthe ni arithie kundu arikora mundu utari munogu ukamwetha umwage na tiwe ti wega wihe time na muthe waku kana mwanake waku aria mahikaniti tondu naguo thina ungi ukite haha ri ni wanake ndigugutara ho no ugakorerera atiriri anake aingi nao ri mararaga mari athuri magake mari anake ni tia cio ndiraria uhoro wa muthuri na mutumia ni magia na time ya gukenania na gikeno kiu ri ni guciara maciaro magutuma kihiko kirugame na githie wega o muthe oragia atiriri kurituka ri nyinuke niguo ega muno makiri na igwa akorora muthuri na mutumia akuega we mwirori wa Wega TV ekura ta ndege yitagwo ndege ya Malaysia koguo wimenyere muno na utuhe mawoni makugira namba itu ya gibuku 719 737 kuria kwa WhatsApp kuria kwa Facebook ni Wega TV KE mutambo wa Twitter ni @Wega TV tuke ari mundu gwitwo Monica hena kaundu
kangĩ ningĩ gokire atumia rĩ mũndũ nĩ ekĩraga tũkuo twega kamini kĩ akĩhaka wega toguo wĩhakĩte akagema no ahika rĩ ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere mũndũ wathondeka gacugire wega ta Monica wa Karonji rĩ rĩu ningĩ atuĩka nĩ atuĩka wa kĩndũ gĩgwĩtwo kuoha itambaya nĩ aregire kwĩhakaga nĩ aregire gũikaraga smart thĩinĩ wa mũciĩ twarauga nĩ twagĩkinyire na kaũndũ kangĩ nĩ kũgĩa maturity thĩinĩ wa kĩhiko tondũ ciana nĩ ciokire rĩ agatuĩkaga rĩu mwana nĩ okire nĩ he maũndũ itangĩka maũndũ maya nĩ maratũma andũ maume nja na mahĩtanie tondũ wa mbere rĩ kĩhiko nĩgetha kĩgĩe ho rĩ nĩ mũthuri wonire na kuona kwa mũthuri rĩ nĩ kĩndũ kĩa mũgucĩrĩria kenda kĩndũ gĩkĩ kĩmũkuhĩrĩrie makĩria koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathiĩ ndacenjia mũthuri ũyũ nĩ agaga kairĩtu karĩa agagacaragia agakaga na tondũ kairĩtu karĩa nĩko onire rĩ kangĩcenjia anjagia gũgetha na nja na koguo mũtumia hĩndĩ ĩrĩa oka thĩinĩ wa kĩhiko atuĩka nĩ kwĩrekereria atĩ tondũ responsibilities nĩ cia atĩ rĩu tondũ nĩ ndĩrongithia gwĩkĩra gĩkuo ũguo kana gĩ-t-shirt nĩgetha mũthuri ũyũ atĩ amenye niĩ ndĩna responsibility nĩ hĩndĩ ya kuongithia kana rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ndĩragĩa twana nginya maraci ndingĩhota kũgũra mbeca cia maraci ngagũrire diaper mũndũ nĩ agĩrĩire kũmenya atĩ we kiu kĩonekire nĩ kĩbatie kũheo value yakĩo no kĩmenyerere mũno Kamau nĩ tũrahĩtia mũno tũrĩ atumia nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũracenjia ũrĩa uma na nja ngoka haha ndĩ mũthaka mũno no ndakinya nyũmba ndĩrenda mũthuri ũrĩa ambe anyone na hau nĩho atumia aingĩ tũragwĩra kĩgeranio tareke ngwĩra kaũndũ kamwe na nĩ njĩraga atumia niĩ ndiumaga nyũmba atambĩte kũhetũkithia ũmũthĩ ngĩthondeka njuĩrĩ rũcinĩ ndĩmũrie njuĩrĩ ĩyo nĩ ũrona ta ĩrĩ njega akanjĩra nĩ njega na ndanagwo kĩgerio na ndakũgwa nguo icio rĩ nĩ ũrona ta iragũteithia bara ngĩthiĩ akanjĩra nĩ njega umagara ngetindĩra wega na akanjĩra you look smart ngathiĩ ndĩ mwega no rĩu atumia aingĩ marenda gwĩka o ũrĩa ngoro yao ĩrenda tondũ nĩ kũraumire gĩ-fashion kĩho rĩ nĩkĩo ngwĩkĩra kana nĩ kĩramũkenia kana gĩtiramũkenia akenyua kĩo ũgacoka ũgakora atumia nĩ marauga niĩ ndĩratinda ngĩgemia wĩra wake na nĩ ngũrire yes nĩ ũgũkũra no ũmenye mũthuri ũyũ hakiri ciake cirĩ kuonaga kairĩtu karĩa ahikirie no ngĩaga kũmenyerera kairĩtu kau no nginya arĩthiĩ gũgacaria na kũrĩa kangĩoneka ũhoro wa mĩhumbĩre thĩinĩ wa nyũmba rĩ na nĩ twahutĩtie na mũtungatĩri hanini rĩ andũ nĩ mehumbe nguo iria cingĩhota kũgucĩrĩria mũndũ nĩ ndige kwĩhumba gĩkuo kĩho gĩtagwo ndera kana ngehumba gakuo kega gacoka ngerigita rĩthũ ĩkinyĩte kũrĩa thĩ nĩ thiĩ ngĩe na mwĩcenjerie wa nyũmba ngorwo na gakuo kega karĩa atĩ ona ciana ciathiĩ toro rĩ nĩ ngweheria kau njĩkĩre rĩu kangĩ kega makĩria nĩgetha mũthuri ũyũ rĩ akahota kũnyona ndĩ wothe na ngahota kũmũ-attract otherwise kũrĩ ũndũ ingĩkunĩka mũthuri ũyũ akandora ũguo akarigwo tũrĩ o hamwe no ũrĩa ndahikirie kwe mũthuri ũcio gakoragwo nake rĩu rĩ ndarĩ na appetite nĩ akomire ona irio waigĩrĩra hau metha-inĩ rĩngĩ ndararĩ tũrĩ hau Kamau njĩtĩkĩrie hutie rĩrĩ ũhoro nginya wa mĩihũrĩre ya irio cianda irio iria tũrĩ thikũ ici atĩ maraheo nĩ maids aruti a wĩra nyũmba tiga kũreka mũirĩtu wa wĩra ekĩrĩre mũthuri waku irio that is your responsibility mũihũrĩre irio wega arĩ agĩkuonaga mwĩhumbĩre waku na ũrĩa ũhana na tũgũrũ tũkorwo tũhakĩtwo tũmaguta wega tũgathakara tiga gũikara ũhunyũkĩte atĩ tondũ wĩ nyũmba na kĩburana gĩkĩ kĩa urara atĩ tondũ anga nĩ ũkũigua gĩthũri eheria nyũmba tũrĩa mũtungatĩri atũgiragia gũthiĩ natuo kanitha rĩ tũcirifresh rĩ ĩkĩra nyũmba ũgũtirĩ na mawatho ĩkĩra nyũmba nĩgetha mũthuri ũcio agakuona wega na akona nginya ũrĩa ũtherete otherwise ũngĩka ũguo rĩ mũthuri ũcio gũtũra arĩ mũkenu na attraction ĩrĩ koragwo ndaiguaga ta marima maya maingĩhire mũno na tũgũkorwo tũkĩmatuma tũkĩrĩkĩrĩria no tũtanamatuma rĩ hena kaũndũ kangĩ gokire ka mbeca na nĩho hatugire ũrakora rĩu nĩguo okire wa baba rĩu nginya nĩegũkĩoya mũtumia we tondũ nĩ wakĩremirwo kũmũtwaraga outing rĩ agakĩonia outing ũrĩa cithiagwo kaũndũ gaka kau ka mbeca na kũrĩ atumia nĩ maiganagĩra athuri nao nĩ maiganagĩra hihi mũndũ abatiĩ kũrora kĩ rĩrĩa ũrauga nĩ ũkũhikĩra mũndũ na hihi ũngĩkĩhikĩra mũndũ warĩ na indo rĩ warĩ na two bedroom ĩrĩa tũkũgwetete rĩ ningĩ ũcoke ũkore tiguo kũhana kana nĩguo kũrakĩrĩ nĩguo kũririkana covid nĩ yagĩũkire wagĩkora maũndũ nĩ mahĩngĩcana nĩ ũbatiĩ kũũmĩrĩria mũndũ ũyũ nginya hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na kĩndũ thank you wa mbere thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kĩrĩ mĩambato na nĩ kĩrĩ mĩikũrũko
koguo thiini wa mundu mutumia na muthuri ni bataire gukorwo muki accept niguo ta riu ri ni kuri andu aingi muno mahutirio ni corona na ni njui Ngai ni egwituma biacara ciao igicoke niguo kuma 2 bedroom na gucoka 1 bedroom ri ti ngoma niguo tondu kiambiriria kia ugiri kana kiambiriria kia umenyo ri ni gwitigira Ngai koguo undu uria mwega ni kuhoya Ngai ati ni twacoka o haria kiambiriria ni nditi ingi twambiriria koguo muthuri no nginya utuike wa gwitikira uria kuhana mutumia taguo na kiria kiratuma ihiko nyingi igwe ureka mathabu ma 10,000 na wina 2 tarekei tutuike mundu o mundu haria ri kuiganu ni kiria Ngai akuhete na kiria kinini wina kio na tutige addiction cia bia tiga no horo wa gwiciria horo wa bia cia mundu ucio wirire atiriri Kamau mutumia wakwa ri Susan ri umuthi uyu ri ndangijira ni ona Monica akihinguriro murango nduthi utwirie wega wone kana ngari yo ti murango ethuki athuri matikawa mathaa mau ni murango wikiri atia uiganu ni kiria Ngai akuhete tuika wa mundu wa kuiganira na wone uria Ngai ekurugamia kigo gia no ri watuika mundu wa kuharaga haria na haria na haria mukahitania na mutumia waku uteke iko giaku ni tondu wa mundu ungi na ndui kandi kuiyaiaga na ndui rikiria ekaga iganira ni ciringi 10 urona gutire mundu wi rucio ta Ngai niguo ndero ni mundu gwitwo ST atiriri director witu time no tana era hari reke tutume hanini nake mundu gwitwo muthoni to ni njwe ni aratwirorera ri kiumia giukite ri mugaikorwo nake thiini wa njungwa ici nigetha mukorwo mugituma mathina ma ni maingi muno ona ndereti no ni igwetire tutinarikia muno koguo no guthii na mbere atiri undu tweka koguo o mundu ndagika imwe akorwo na parting shot tutari andu aya tumere atiriri tugutuma atia ndigano ici nigetha inyihanyihe na aria no ko ti gugithira igithira inyihanyihe twambiririe nawe mundu gwitwo Nyarari itu niä ndingäamba kuga atä mutumia nä endagwo na akendeka na harä handå atumia maugaga atä å ngä ona må thuri må gä kå yå anyitä te må tumia wake guoko no ngarä må rwaru reke njige nä maheni atä må rango no å korirwo wa ngari ä må thå niä nä ngathagä ria hau må tungatä ri nyone kania kå ndua kwini wake ngetua nä iratå ndä raharå kä ona nä ndä cirutaga nä getha njå kehingå rä rwo må rango tondu kaundu kau ri nako mundu ni aiguaga wega no ndingigithie gukobia ati tondu ndironire ng'ani akihingũrĩrwo ndonire mũtungatĩri akĩhingũrĩra Susan moka kanitha ati ndaninya theguo aca nĩ gweterera ihinda rĩakwa rĩkinye na ninye ndũ ũrĩa kwagĩrĩire ngĩthi gũtiriha ngwenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ wagĩte kwanyu we wĩ mũtumia kwarĩ na brothers cia kwendete sisters cia kwendete na aciari makwendete na nĩ kwarĩ irio na nĩ mwarĩ a mũkahũna na maũndũ marĩa mangĩ mothe na nĩ wehumbaga wega no gathondeka njuĩrĩ no nĩ kũrĩ kĩndũ gũtarĩ na nĩkĩo wathire gũtwara na kũu watwarire rĩ reke kĩndũ kĩu gĩtungatwo wega na mũtungatage mũkenete kiu no kio kingirugamia kihiko na kiu nikio kiraria hiko nyingi ni mbeca kana ki ni kwaga gukorwo ati andu ni marathi South Africa makenete thiaga South Africa mukenete na mutungatane o uria kwagiriire ni keto Monica wa Karoji wabici ciakwa ciri haria Ruiru Kimbo gatagati ga thukuru wi hau ndikumigweta tondu ndirihite advertisement no riria riri hari ndimigwetaga na national wear ndi hau gatagati na ungiuka nginya muthenya ta umuthi gukorwo kuu no muthi ndina ciana cia university maroka ni undu wa counseling ugo nayo ngigwa ni kwenda gukari ni ukungora na nyumite Jemo Consultant. God bless you na njire Karoji atiriri thengio ni kuheaga rutha rwa guka guku ngai akurathime na ni uria unyitagirira na njira ciothe ni hega muno makiria na rathimo ni gwitikira guka na kugwa mathukuru ri ugithie ri ugatwitaga na kush na ithu tukagia na ndereti na tuone ona geithio kantu ukiona agwituga pastor second that thengio kama wa mbere ni gwenda gucokia ngatho muno niguo gwenda gutiriha na kuga atiriri kiria gituragia kihiko ri niguo ni andu kunyitanira na kuhoyanira na kumenya kiria gia kurehire thiini wa kihiko niguo nditagwo mutungatiri Simon Mwangi ngoragwo kanitha-ini witu wa IPCA Ruiru tauni niguo kuma umuthi Jumatano ngoragwo kuma thaa 4 nginya hwaini thinacara niguo ni gwenda ucokia ngatho muno ni tondu kiungano giki gitu kia IPCA Kamau ni turi anene aria magituroraga turi na bishop witu wa Ng'ombe na turi na bishop witu Muriu na niwe okire judge thiini wa kanitha ucio na itura riu riothe ria Thika
na nä njå ä chairman witå Elijah Gitahi Ndung'uri nä atwĩroreire mũno na kĩama gĩake na acirika othe a Ruiru njuge Ngai witũ amũrathime na ndingĩenda gũtigana thutha mũndũ ũrĩa ũkĩhumbaga etagwo Susan Njeri na nĩwe mũtumia wakwa na nĩ tũkĩrathimĩtwo na kahĩ ta Eden na mũirĩtu ũgĩtagwo Winlows koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno ona itũra rĩrĩa ngĩikaraga rĩa Marũrũ andũ acio nĩ aratakwa mũno na nĩ andũ aingĩ mũno nĩ maratwĩrorera Kamau na Wega TV nĩ twĩkĩte kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ na mũico nĩ kũrĩ jeci yaku tũrutaga nayo wĩra ĩtagwo jeci ya Zuri Genesis nĩ kenaga mũno ĩnjĩra ũkageithagia mũthuri ũcio akũrutire haha Ngai amũrathime na Ngai amwĩkĩre na inyuĩ mũrathimwo mũno na ndaigua kaũndũ ka mwanya ndiĩ we wĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Karũnji atĩa reke tũgatiga gwĩta rĩu korwo nĩ niĩ gĩthĩnjĩ-rĩ ngetagwo na Gĩthũngũ karĩtwa ga Gĩthũngũ ndiĩ we ũmwĩtaga atĩa Nehesh nawe nĩ Suzy niĩ ndĩmwĩtaga Su nĩ hega na nĩ wakwa gĩũka-rĩ nĩ gũgetha karĩtwa Ngai ũgĩtiga gũgĩikara ũguo tondũ wagĩikara ũguo Kamau naguo nĩtũkwaria twauma rĩera-inĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria yakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji ndakĩra mũndũ gwĩtwo Irene Wanjirũ aranjĩra mũrathimo mũno makĩria atĩ nĩ mũkenagia mũno arauga keep up girl nake mũndũ gwĩtwo Coach Maina-rĩ wa Manchester arauga nĩ twakena mũno makĩria ndĩmũgeithie nĩ mwatara andũ acio wega na makena mũno mũndũ gwĩtwo Justus Bro nake twĩ hamwe na ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria tigũthoma ciothe nĩ ũndũ wa mahinda tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria niĩ wakwa nguga inyuĩ mwena ihiko nĩ njũĩ nĩ mwagaya na inyuĩ mũtarĩ-rĩ nyanake ta ithuĩ na mũndũ gwĩtwo Kuci-rĩ he kaũndũ tũrũ nĩ mũhunjia na tũtikwenda tũkũriganĩrwo tũtigae gũkoma tũrĩ athuri rũcinĩ tũgokĩra tũrĩ anake rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji mũhũri witũ wa mbica etagwo Kush nake ũrĩa ũgũtwerekagĩria mũthenya wa mũthĩ etagwo director STY na tũgakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa mũthĩ handũ-inĩ ha Mũthoni wa Wambũgũ kũnyitĩrĩirwo nĩ njamba ya wĩra etagwo Njũgũna wa Chege na tũkamũsalute nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũtindie mwago asante Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Jamani kupendwa raha kupendwa na wewe Whitey kubuli rumba imetamba sauti soli na dieri ya kumechacha. Baby calm down yo this your body it puts in my heart for lockdown. Gũkũkũnyita no rĩmwe tuoekete mwana nĩ wa mũtumia kĩrĩra ũtonguo kĩragwetwo kĩrĩra nĩ kĩrĩra mũndũ nĩ ire nĩ mũndũ wĩ muoyo na arendwo nĩ ire nĩ indo iria ciho na no wetwo mwendwa nĩ ire nĩ tondũ mũndũ rũme kana mũndũ anja mũciari wothe-rĩ wĩra wake na ũrangĩri wake he kana gaka hĩ ũthiragĩra mwana ũyũ wa rua thurire kĩana kĩnene na ũngĩaga kũmũpampa na ũngĩaga kũmũtumberia nĩagũtumberio nĩ wakonyo gĩa kĩrabu reke twĩrĩgane Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku Gawema Sacco. Aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũra marĩa marigi